na arenda gũthoma online, arenda gũthoma online. On behalf ya aini tutire nake haha, arenda gũthoma online na nĩ mũndũ ũrũgamĩte na ũndũ ũyũ biũ na ndakĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ atũsapotete na njĩra nene mũno. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrahoire aini, ndĩramera tũmũhe chance ĩyo tondũ nĩ kwagĩrĩire, ithe tiguo, na tondũ eharĩirie na mũtambo-inĩ, tũkire tũthikĩrĩrie atũthomere tribute nĩgetha aini tũcoke tũthiĩ na mbere. Ũguo tũthikĩrĩrie. Mũtambo-inĩ airline-inĩ. The energy of the group. So many questions filling our mind, answer for which we cannot find. Why did death struck soul? It happened suddenly. We will do everything to bring you back right now, right here. First, you are in a new place for better than this earth could ever be. We trust you are resting in perfect peace. You are such an incredible person, and you are truly irreplaceable. But your memory will always stay with us, in our heart and in our soul. Fundi, what we can say is, Gaya Koye had to have a Komatune, na moyo wa Fundi amuheke huroko gĩkabiraga. Nĩtũkwendete mũno Fundi witũ, ũrahurũka ũhoro, and we will miss you dearly. Thank you. Thank you. Mũhũrĩre irio hĩ. Thank you very much. Ũguo nĩguo mũbango witũ uma. Rĩu from there ndĩracokeria MC witũ rĩu atũbange ũrĩa kwenda. Asante. Hũrĩra itũndũ wake na ndarũhĩrwo wega. Thank you. Thank you. Rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩtie. Ngwenda aini a tondũ nĩ aingĩ, githĩ ti aingĩ? Na Fundi ararĩ mũini nĩguo. Na nĩgetha tumagarie Fundi ũrĩa angĩenda na rwĩmbo o mũini na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria gũtirĩ hĩndĩ mũngĩina rwĩmbo rũgima, hutie kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rwaku kĩmwe na waina ndũgaikare thĩ ũgathiĩ harĩa thutha, sawa? Nĩguo na twĩhĩke nĩ ũndũ wa mathaa, ũkĩgweta rĩtwa ũkaina rwĩmbo rwaku gĩbungo gĩkĩ kĩmwe korwo na chorus ũgekĩra tũkaumĩra, nĩguo? Haya, twambĩrĩrie haha ũkacira. Ndamũgeithia inyuothe, ndagwo Cira ka Junior kuma kũrĩa kĩndũ gĩtagwo kĩa Naikuru kĩa Mbogori Police kĩrĩa kwarĩ Kĩnũthia. Na Fundi Kanaa arĩ mũrata wakwa mũno tondũ nĩ anjĩtaga harĩa Kenu na ngamũinithia, nĩngũmũinĩra rwĩmbo rwakwa. Wanyendire ngĩkwenda tũkĩiguithania mwendwa, atĩ niĩ ndĩ waku nawe wĩ wakwa switi, harĩa waingĩrire ngoro hatirĩ ithenya rĩongĩ, we nĩwe kĩhehenzi kĩa ngoro yakwa darling, we nĩwe kĩhehenzi kĩa ngoro yakwa darling, kĩrĩa niĩ ngwendeire gũtirĩ mũndũ ũĩ, na ndingĩmera tondũ hamwe nĩ thũ cia wendo, ũgũtũũra wĩ wakwa ngoro na kĩbandi-inĩ, we nĩwe njata yakwa Queen ya Cira Junior, we nĩwe njata yakwa Queen ya Cira Junior. Ngai wa mũrathima njĩtagwo Cira ka Junior. Ũyũ rũhĩrĩ wega ũretera rwĩmbo rwake no egwete rĩtwa, nĩguo mũndũ ũtarekondete rwĩmbo akegweta rĩtwa, ndũgaikare thĩ tũgathiĩ harĩa thutha. Twende kazi. Mũrĩega, marĩtwa ngĩtwo Magi Jackies, ndĩna homa ndikĩũĩ
Uria ngoina tiguo nyinaga kama katindikite na gitu no gukomoranga rwimbo rwa ngoinago ni magi jakindaiga ndigukira ringi ni ngwaria wakwa gutigũkĩũra ngĩonaga kĩngoro kĩarĩra gĩtikĩhotanaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri no nduma kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrire ngeretie kwĩyũria ciũria niĩ ngaganja karĩkĩ gĩkĩhonire kĩnyũthi mwendo atondoki rasiku mpenzi kunyolewa kawahi kire kinyuthi mwendo ananduge kawahi kire kinyuthi mwendo ananduge geto magijaki thank you muno magijaki zuhura irohero wega aroria bebi yake kayahi kire kinyuthi thank you twatuje twetwera kuria umite ni undu wa matha gwetaritwa ukaina rwimbo ugathi hau thutha bwana asifiwe kama ritwa njitagwo Thambiri niĩ ndĩ wa gũkambiti mwena wa Masiana na ndĩ mũini ũrĩ mũrata wakwa nĩ tarĩ kũretagwo arume turi arume no ningĩ niĩ nĩ ndarega ndũitũkũrũmwo rĩngĩ asante sana mwĩkei yes andũ a Ngai mũrega niĩ njĩtagwo MC Simon Investor ngoragwo ngĩrũgama na mũndũ wothe wĩna kĩheo na thayũ wa Ngai ũngĩragwo ihũrĩrĩra thengiũ mũno hũrĩra Investor wega Mũrĩga itagwo Titi Junior witũ nĩ harĩa Kambero gakũinĩra tukiona ananda gũkorete thĩĩka itĩnji-inĩ ya ngari cia mũgoiri na ndakuona ngĩiyũka kwaria nawe gakĩnjĩra wĩtagwo Cirũ Gakeni wendo waku Cirũ no ndũragia ona wathiĩ Mũrang'a no kĩndiga wendo waku Cirũ no ndũragia ona wathiĩ Mũrang'a no kĩndiga rathimwo Gwaco itagwo Cege kana Wanjokia gwitũ nĩ haha handũ hetagwo Mbombo kana Maragwo nĩ ndĩ tũrũmbo-inagwo Sarafina mwendo wathire no tukũta mũici ũraga ndĩyũragia ciũria karĩkĩ ndekire tondũ wendo waku watigire ngoro-inĩ ũraga nduaga ndiĩ ngakwĩra mũrathimo mũno na Fundi ahurũke kũmũkũmũga thank you kai hukuhĩrĩria mũtigetigĩre arabu tafadhali ndũgatwĩre kũrĩa umĩte wĩgwete rĩtwa woine tũthiĩ na mbere nĩguo Mũrĩega njĩtagwo Cirũ Kanaa na ngoinĩire ũtũraga kanitha-inĩ kũhoyagĩra arĩ mũthenya ũmwe mwendo ũyũ gagĩcenjia aratakwa monaga ta ndagũrũkire asante mũgore irohero wega aiya njĩtagwo Nesta Njũba ũregaga kũnjũra nĩkĩ kĩrĩa we ũmenagĩra tondũ keretie gũcũrania na ndikĩrĩ ndagĩanja niĩ hakwa ndirĩ mbeca na ndikĩrĩ na mĩgũnda na kanyũmba gakwa no karĩa ndakĩirwo nĩ ngĩgimara Mũrĩega marĩtwa nĩ Rose Kĩnyangi na ninĩte rwĩmbo rwĩtagwo ũtũragia ndĩũragia kĩrĩa we ũnjũragia na tũtirĩ rũrĩra na kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie nawe ngwĩre nĩ kĩerire ona korwo kũrĩ ũndũ twarĩ hamwe ngwĩre nĩ tũimanirwo ona korwo kũrĩ ũndũ twarĩ hamwe ngwĩre nĩ tũimanirwo ndĩũragia korwo kwambarire kũrĩ nyũmba cia gũkombora Cirũ ndathiĩ kombora kwandĩkanaigua rĩtwa rĩaku tene Mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Joshua Mam gaka kĩganda gakwa gakũina thank you Mũrĩega nĩ amani tũgĩtonya lakini maingĩ no atigire kũndĩgũrũkĩra Mũrĩega njĩtagwo Jane Kũi na nyinĩte mũciari wa mũndũ nĩ kĩheo kĩa goro mami wanjiarire Ngai arokũrathima ona korwo dadi witũ nĩatũtigire ndũrĩ wanoga mami kanokaira ngoro
tũrĩ wanoga mami kanoka irakoro amũkĩra ngatho ici tondũ nĩ ciaku mami wĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ndakũhoera Ngai akũige mĩaka mĩingĩ nĩguo ndainũkaga niĩ ngagũkoraga nĩguo ndainũkaga niĩ ngagũkoraga. Mũrĩega njĩtagwo DJ nĩ hakwa onakorwo nĩ kwenda kwa Ngai gũkinyia thĩinĩ hinya mũrathiĩ ũkamahũrĩra rũhĩ. mũrĩega ngeko Jane kana katha ya kĩrĩra Mũrĩega njĩtagwo Mike wa Njĩrĩ. Wendo waku mũceke gwĩkari magacindano. Yes, mũrĩega nĩ njĩtagwo Kaindo nyumĩte kũrĩa Njororoko kaũntĩ ya Nyandarua na nyĩmbo ciakwa cinjĩra ndirĩ ndĩrarekondi bado. Thank you. Mũrĩega njĩtagwo Kariũki wa Kariũki kuma Nyandarua thakaga ngita. Mũrĩega okay njĩtagwo Sami Masi na nyĩrĩta nyĩmbo ingĩ no kũina o ũrũmwe. Ndirikanaga mũirĩtu ũrĩa enina